rĩrĩa rĩothe gĩthomo kĩanakorwo gĩgĩtwo-rĩ, hihi we wanokĩra ũkauga ndathiĩ gũthoma gĩthomo kĩu nĩgetha menye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩerũ itathomete, na rĩrĩa rĩothe wanaigua hihi nĩ kũretanĩrwo gĩthomo-rĩ, nĩ mwĩtanaga mwĩta kanitha, mwĩta kĩama, mwĩta ngurubu, nĩ mũthiaga mũkauga atĩrĩrĩ tũnyitanei nĩ tũthiĩ tũgathome nĩgetha tuongerere ũgĩ wĩgĩmaine ũrĩmi witũ. Rĩu tondũ mũtaaramu akĩrĩ haha-rĩ, ndũreke atũtarĩrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩerũ mũndũ okaga gũthoma thĩinĩ wa gũkũ rĩrĩa gĩthomo gĩetanwo. Marĩtwa makwa nĩ Phyllis Githinji, the one of the organizers wa Wambugu ATC the field day. Yeah. Na wĩra mwega mũraruta. Thank you so much. Ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria ũhoro wĩgiĩ gĩtũngũrũ gĩkĩ gĩ thutha witũ. Phyllis, bũrũri witũ nĩ ũrathiĩ ũgakinya handũ tũkaga gĩtũngũrũ, ũgakora arĩmi arĩa othe marĩmaga gĩtũngũrũ ona wathi kũrĩo gĩtũngũrũ kĩrĩa mararĩma nĩ kĩnini mũno, tũtirahota kwĩhũnia twĩ ta bũrũri gĩtũngũrũ. Thĩna witũ wĩ ha? Gĩtũngũrũ thĩinĩ wa Kenya kĩratuĩka a failure sometimes nĩ tondũ arĩmi nĩ maraga gũkorwo na ũmenyo wa itũngũrũ iria mabataire gũkorwo makĩrĩma, na nĩkĩo tũrameta moke gũkũ nĩgetha tũmateithĩrĩrie on the right seed selection. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi athura gĩtũngũrũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩa region yake, arĩtindaga wĩra wa bunda mũgũnda na agakorwo atararuta tonnage ĩrĩa yagĩrĩire. Mũno wanaigua arĩmi makiuga atĩ kĩmiti tũrerwo kwĩna gĩtũngũrũ kĩa hybrid ĩno-rĩ nĩ kuuga atĩa, kana hihi nĩgetha tũtaũkwo gĩtũngũrũ gĩkĩ tweta hybrid kana rĩrĩa mbegũ yothe ĩrĩa ĩtagwo hybrid nĩ kuuga atĩa? Kuga gĩtũngũrũ kĩa hybrid kana mbegũ ya hybrid nĩ mbegũ ĩthondeketwo selectively ya kũfit environment ĩrĩa mũrĩmi arĩ nĩgetha ĩhote kũmũhe maciaro marĩa ara expect thĩinĩ wa 1 acre kana area ĩrĩa arenda kũhanda mbegũ ĩyo yake. Mbegũ ĩyo nĩ ĩcokaga ĩkahota kwĩyũmĩrĩria mĩrimũ na the conditions iria citũmaga gĩtũngũrũ kana mbegũ iria ingĩ ciage gũproduce as expected. Gĩtũngũrũ nĩ gĩbataraga indo ngũrani rĩrĩa kĩrakorwo gĩgĩkũra. Na Phyllis, nĩ njũĩ hena kĩndũ kĩmwe kana igĩrĩ ũngĩtwĩra gĩtũteithie tũkũrie gĩtũngũrũ gitũ ũrĩa kĩagĩrĩire? Tũkwambĩrĩria o harĩa mĩcagũrĩre-inĩ ya mbegũ. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi wa gĩtũngũrũ ũrathiĩ kũgũra mbegũ yaku, ndũgathiĩ o kũgũra mbegũ ĩrĩa wĩiguaga andũ makĩgweta, either ũkorwo wĩ well informed atĩ mbegũ ĩyo nĩ ĩgũkũra wega kũrĩa we ũrathiĩ kũhanda. Tauma hau ha gũcagũra mbegũ-rĩ, arĩmi nĩ marate mbegũ nyingĩ natharĩ nĩ tondũ nĩ mararemwo kana magakorwo matarĩ na ũmenyo mũingĩ wa ũrĩa mbegũ ĩbataire gũtungatwo thĩinĩ wa nasarĩ. Na mbegũ nĩ ĩbatiĩ ya gĩtũngũrũ gũitwo natharĩ ĩtarĩ ndumanie mũno na gũitĩrĩrio ndawa hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha tũhote kũhũrana na mũrimũ wa dumping off ũrĩa ũra-reduce the number of seeds iria akũruta natharĩ-inĩ atware mũgũnda. Andũ arĩa metagwo propagators kana arĩa mahotaga gũtũitĩra mbegũ na makahota gũkũra, andũ tene tũtũrĩte twĩiteire, kũrĩ arĩa maugaga niĩ kĩmiti ndĩitagĩra ngakunĩka na ngũnia, kũrĩ angĩ nao matwaraga kũrĩa gũrĩ propagators magathi magaitĩrwo na mũndũ akagĩra mbegũ. Nĩ ha ũngiuga twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩadapt kana twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩoerera ũndũ ũcio nĩgetha tũtegeke twĩ ta arĩmi? Nĩ wega gũthiĩ tũkĩ-adoptaga technology ĩrĩa ĩroka nĩgetha tũhote gũteithĩka. Andũ aya maretwo propagators mokĩte na ũtaaramu wa kũhota gũteithia mũrĩmi, like for example njĩraga mũrĩmi 250,000 seeds cia gĩtũngũrũ ibatiĩ kũingĩra 1 acre. Hĩndĩ ĩrĩa eitĩra kũrĩa gwake mũgũnda-rĩ, gĩtũngũrũ kĩu kĩa 1 acre athiaga akahandaga quarter kana nuthu, nĩ tondũ nuthu yakĩo nĩ yũrĩire harĩa natharĩ-inĩ. So propagator nĩ ahotaga kũmenyerera mbegũ icio ciaku ikahota kũiganĩra in the 1 acre ĩrĩa niĩ kana mũkwenderia wa mbegũ akũreheire. Itũngũrũ nĩ ngũrani gũkũ Wambugu ndarora kwĩna gĩtũngũrũ ndĩrona mwanya o handũ kĩhandĩtwo na ngwĩciria nĩ variety tofauti. Nĩkĩ inyuĩ mwĩkĩrĩte variety tofauti thĩinĩ wa Wambugu ATC? Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũhande indo different kana varieties different nĩgetha nĩ tondũ tũricivaga arĩmi kuma kũndũ guothe kuma Kenya ĩno, twenda moke meyonere different varieties, moke tũmathomithie which variety fits your area. Thoko hihi nĩ koragwo ĩkĩdetermine nĩ gĩtũngũrũ kĩrĩa wahanda. Uge atĩrĩrĩ, ta rĩu kũrĩa mwena wa Kĩawara-rĩ, tũkũhanda gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩnini nĩ gũkorwo kĩrathiĩ thoko fulani. Kũhanda gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩnoru nĩ gũkorwo kĩrathiĩ thoko fulani. Variety nĩ determineaga thoko ĩrĩa ũratwara. Gũtirĩ gĩtũngũrũ gĩtangĩona thoko, mũrĩmĩre na selection ya variety nĩguo ũndũ ũrĩa ũmataga mũno. Nĩ tondũ no ũthure variety yumie tũbiribiri twage thoko, na no ũthure variety ĩngĩ ĩtarĩ ya region yaku yumie magwacĩ ũremwo nĩ kwendia.
atiriri guku riria tuoka na arimi moka makanjira kimitindo ici twahanda itiumaga ta uria cia showground cihana ona ndathi showground kuria kungi nyonaga kiboga kirauma kiigana mutwe wa njogu no ni ndathi ndahanda gakwa gakauma ge kanini iko niki na mbegu no iria ndirerirwo mbegu ira mahandite noyo kai hau hathiaga atia ni tondu wa riri utaalamu uria uhuthiragwo uria tuthomithagia arimi mahuthire mũgũnda-inĩ niguo tukoragwo tutumirite guku maita maingĩ mũrĩmi nĩ ahandaga indo ciake mũgũnda agacoka agacitiganĩria guku Wambugu Farm twĩkaga ũrĩa mũrĩmi abataire gwĩka step by step kuma rĩrĩa ahandire nginya hĩndĩ ĩrĩa akagetha nĩkĩo tũrenda moke guku tumathomithie ũrĩa mabataire gwĩka nĩgetha mahote kũgetha akorwo nĩ mboga kilo 7 gũthiĩ kilo 10 akorwo nĩ gĩtũngũrũ rĩ matiũke tumathomithie ũrĩa mekũgetha tani 22 nginya 25 per acre harĩa andũ tũtaratiga gũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno makĩria maretwo Gen Z na ndiĩ tondu ndiamagweta mũno tondu ngiaga kũmagweta no mahota ku reject na niĩ ndigũkĩenda man reject hitha twĩre atiriri ũngĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩa kũrĩ inyuĩ mbeũ njĩthĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna hinya ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna ability ya ku accommodate the new technologies na maũndũ marĩa maroka mageni magũtũhotithia kũrĩma ũrĩmi thikũ ici nĩ wa Gen Zs so hũthĩrai energy ĩyo mwĩnayo kũrĩma tondu kũrĩma nĩkuo kũrauma indo thikũ ici wonderful atia nĩ mwaigua ndeto icio ũrĩa yauma wega na yatarĩrio wega na yahota kũiguĩka wega na tũtige gũkĩrĩma o ũguo tũkarĩma kĩndũ gĩtagwo kilimo biashara lima na utengeneze pesa na pesa mfukoni nĩ twamba gũikĩria no tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩenderea kwaria ona ningĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kana kũrĩa we umaga na kana kũrĩa we inyuĩ mumĩte no mũhote gũtheherwo gĩthomo gĩkĩ ona gũkorwo gĩũka gũthomithio kũu kwanyu nĩgetha mũkorwo mũgĩteithĩka na njĩra ĩno kana ĩngĩ tũkahutia mũtambo ũcio tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.